Mwega ngeithi hwaini uyu wa tariki 25 mweri wa kenda mwaka wa 2024 mwihoko wakwa ni ati ni watindia thayo na ni wega muno makiria guthii na mbere gwikarania hamwe na ithui guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro Matuuraini na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Maria tukuhariirie mohoro Matuuraini. And as I said yesterday, the House with authority to do something for the people of Kenya is National Assembly, and it is its committee. Maafitha a ruhonge rwa uramati wa iharo cia ndege JKIA kwaga kuneana maratathi ma bata megie ngirimiti ya thirikari na kambuni ya ndani kuri muthurimi wa mathabu ma thirikari toria marathitwo muthenya wa ira. Senate na Parliament reject bill completely. Atongoria a makanitha kuregana na watho uria uthugunditwo wa kuramata makanitha makienda bunge ya Senate eyoteanirie uri wothe makiuga ni wa kumahinyiriria. Universal healthcare coverage is critical for us so that each of us as Kenyans can be able to access affordable quality care. Na ministry ya ugima wa mwiri gukuruhania maafitha a wathani wa matura niguo gukinyaniria wiyandikithio wa Akenya milioni 12 rungu rwa mubango wa SHA gugikinyiria tariki 1 mweri ukite. Mutawari bitu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege ni ngatho ringi ni undu wa unyitaniri waku. Na riu tukiambiriria murugamiriri munene wa ihinda ruhonge-ini rwa urugamiriri wa iharo cia ndege rwa KAA Henry Ogoe o ringi ni ekorire hatikaini mbere ya kamiti ya bunge igie wigithia wa indo cia muingi thutha wake kwaga kurehe maratathi ma gutariria maingi megie ngirimiti ya kiharo kia ndege kia JKIA na kambuni ya Adani. Kamiti ino iria irathite Ogoe arehe maratathi ma thuguri ino na maneane kuri wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari niguo thurimi wa ngirimiti ino ukinyanirio yacungiririo kumuingata giikaro-ini kia umuthi hamwe na arugamiriri angi a ruhonge ruru riu magiathwo kurehe maratathi maya gukinyiria muthia wa umuthi. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi niwe tuhariirie riboti ino. Muthenya umwe thutha wa ruhonge rurugamiriri wa iharo cia ndege rwa KAA gwathwo neane maratathi ma bata megemaini na thogore njukirire ya kiharo kia ndege kia JKIA kuri kambuni ya Adani kuri muthurimi wa mathabu ma thirikari. Umuthi ruhonge rwa KAA ruoneka kwaga gwathikira kamiti ya bunge igie wigithia wa indo cia muingi kuria rwikinyitie rutare na maratathi maya maria marabatarikainie niguo wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari yambike uthurimi wa igana kwa igana hari ngirimiti ino unduria warahurire mang'uri ma memba kamiti ino. Murugamiriri munene wa ihinda wa KAA Henry Ogoe ekora kirimo gutariria gitumi kia ruhonge ruru kung'athiria ritana ria bunge. Muikariri giti wa kamiti ino David Kosing akigweta undu uyu takionereria kiati hari kiihu kiubekeirwo wa Kenya aria ni wene kiharo kiria kirathogoranwo. The House with authority to do something for the people of Kenya is National Assembly, and it is its committee, and we will not abdicate our responsibility. We will do it, and we will teach some people a lesson. I will tell you this, my brother. I am not warning you, but I'm just only giving you a very good advice. The special audit we want to do for the Adani issue is just to clear the air and possibly to give it a lifeline. Because people are now talking from the information that's been gotten by the whistleblower. But now we need to give out facts. Therefore, you should feel that the Auditor General is there to assist you and to help you to clear the air with facts. Kuringana na Kosing wendia wa indo cia muingi ni undu ubatie gwikwo na ugerereki munene ugithingatithia uma na uigirereki. Riu akiuga Kenya mari maitho kuona uria kamiti ino iguthurima uria ngirimiti ino ikoretwo igitwarithio. By end of business today, yes, the documents which the committee has spoken to, they will, the Auditor General will be requesting for other documents. That's true. But the ones that I have given direction, I know they are bulky. I don't want the Auditor General tomorrow to say, we were delayed from getting the documents. Okay. Because those are the documents which I want to use again. That's like the marking scheme. You should understand that mostly the end result maybe is the public.
But the most important thing for the government and the auditors and what we audit is the process. And that's why most people fight they have done a very good project, they have delivered, but you fight them in jail. Amwe ya bunge morota ogoye kumana na kuremererwo ne kuheana utheri wa undu uyu riu makiuga kuri maundu marahithirirwo thogore-ini no. He's been at KIA, which is a parastatal, a government entity, earning government money or Wanjiko's money for 19 years or so, and he does not understand or appreciate a body called Parliament, and when Parliament issues instructions, what that means. Chair, are we actually dealing with the right person? I want to assure the employees of KIA that they are Kenyans. As honorable member said yesterday, JKIA is Kenya, and Kenya is JKIA. So we want to assure the staff that Parliament is there for you. You know, this is house of the people. Ona kuri ugwa bunge ni mehitete kwaga gutiganiria uthuthuria wao hari kumatha uma riu makiendekithia thogore ino ikinyanirio thutha wa kwamba kwaraniria na muingi na kugia na mawoni maguo undu mwe na gukinyanirio kwa uthurimi wa kinyi ni wa afisi ya muthurimi wa thirikari. From my team, you should expect any cards which are being played under the table. We will put everything bare. Muthio rugamiriri wa KIA ni ruturorirwo gikaro-ini giki ugiathwo kuneana maratathi mothe ma ngirimiti ino gukinyiria muthia wa muthenya wa umuthi kuri muthurimi wa mathabu ma thirikari. Harina Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Na riu bunge ya Senate ni yoritio guteaniria mutaratara wa watho uria werigite gutengemanio ni Senator wa Tana River Danson Mungatana uria uri na muoroto wa kunyabara uria kanitha iraruta wira. Ngwataniro ya makanitha ni werutite ritana riri kiuga ati watho uyu nduri na matanya mega na ati watho uria ufatie guthondekwo kuramata dini ciothe ni uria ukumana na ripoti ya kamiti ya mwanya iria yobirwo ni President William Ruto thutha wa gicanjama gia Shakahola. Kimani wa Ngujiri ena ripoti ino. Taratara wa watho uria wirigite gutengemanio bunge-ini ya Senate ni Senator wa Tana River Danson Mungatana uthiite na mbere na gutungia uregani munene na riu ngwataniro ya makanitha yugite mutaratara ucio ufatie ni guteanirio uri wothe. Turera Senate na Parliament reject bill completely yo ya Mungatana ikioja nigetha ogo ni tukwaririo horo wa bill ire kwaririo ni ya task force. The Religious Organization Bill, in its current form, poses a serious threat to religious freedom in Kenya. Ngwataniro ino yugite ati mutaratara uyu wa watho ndukuruhanitie maoni manyitite mina muno makiria atongoria a kidini na ati watho wa kunyabara uria makanitha mararuta wira ufatie kumana na riboti iria yathondekirwo ni kamiti ya mwanya iria yobirwo thutha wa gicanjama gia Shakahola. Na oneo ya task force ti final no mwaka ethie public participation nigetha ninge andu mamithome mamenyore uria kwandikirwo metekire kana niguo maugite kana tiguo maugite. We are deeply concerned by the hurried and premature way the Mungatana bill has been tabled. Ufuate kanisa lilipe kodi kwa sadaka na mafungu ya 10. Tunaona huo ni uovu mkubwa sana na ni hatia kubwa sana kwa serikali kufanya hivyo. Ngwataniro ino yugite ati ndireganite na dini kunyabarwo kuona ni gukoretwo na mitugo etagiriire ria iratwarithio na mbere ni amwe a atongoria a dini itiganite no ningi magekirira nganja itanya ria Mungatana kwerekera kanitha na watho uyu. Ria twathiurukire ni twamenyire to kanitha ukoragwo na iundu ona dini ici ingire kwina iundu nyingi muno ikoragwo igithie na mbere na iundu icio Mungatana ndacinyitite. Masuala yale yanaofanya kwa sasa serikali itake kudhibiti ni masuala serikali ingeweza kutatua na wakisaidiana na makanisa.
hayo maoni ambayo yanatolewa kutudhibiti ni maonevu, kwa sababu kosa la mmoja ni makosa kuadhibu taasisi nzima, taifa lote. Hamwe na mendekithia maria mari thiini wa mutaratara uyu ni ati atongoria a dini aria maratwarithia na mbere kanitha utari mwandikithie mabatie kuhurwo faini ya ciringi mirioni 5 kana kioho kia miaka 3 kana 2, na mendekithia maya maumanite na kamiti iria yatongoragio ni mungatana guthuthuria ciiko cia Shakahola na mutaratara uyu uri ithomaine ria mbere thiini wa Senate. Gikundi kiu gitiari na stakeholders kiari na andu a siasa, giki ino ya task force yari na stakeholders. Kanisa halijakataa kuambiwa vile itafanya mambo. Kanisa already inafanya mambo kwa njia yake, na already tuko na mambo ambayo yanaendelea, kama vitabu hivi vinaonyesha mchungaji vile ataendelea. Kila kanisa registered in Kenya ina constitution yake na iko kwa registrar, na wakitaka kujua ni nini tunafanya, imani yetu ni ipi, wataangalia hiyo. No angikorwo bunge ya Senate ndiguthikiriria mateta ma kanitha ironekana ta iharirie kung'ethanira na Senate. Motiko ate tuikarite oro uguo mwiciria ati tutiri no tureciria makinya ni maingi. No he kanyamu moya augire, he kanyamu moya etaga secret weapon, ona ithuĩ twĩna gaitũ. Tutaweza kujidhibiti, tuna mbinu, tuna mfumo, na watu waamini, kwa sababu sisi ni taasisi kama taasisi zingine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Tukihũgũkĩra riboti ĩngĩ, ateti nĩ mathingatĩtwo gũgetĩkĩria bamĩrĩ 21 gucakaya na kuhurukia ciana ciao iria ciĩkwĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Academy Endarasha kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augĩte ciana 9 nĩcio ikahurukio mũthĩ wa rũciũ, nacio icio ingĩ ihurukio mũthĩ wa gatano na juma. Igongona rĩa kĩririkano gĩa ciana ici rĩharĩrĩirio gũgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Muiga Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri arĩ thabarĩ ya mwisho ya mahoya ma kũhurukia arutwo 21 arĩa makuire. Mũnini wa president Rigathi Gachagua hamwe na minister wa gĩthomo nĩ amwe gatagatĩ-inĩ ka atongoria anene thirikari-inĩ arĩa matanyĩtwo gũgekinyia igongona-inĩ rĩrĩ. Wa rũciũ nĩ tũgakorwo na ciana 9 iria igakorwo igĩthikwo rũciũ. Tucoke muthenya wa oke tuthike ingĩ 10 na muthenya wa juma ingĩ 2. Koguo muthenya wa rũciũ nĩkĩo turenda program ĩno ĩgakorwo ĩkĩguthũkio hanini, yambĩrĩrie thaa 2 na gũkinya thaa 5 ĩrĩke, nĩgetha aciari acio 9 mahote gũthiĩ kũrĩkia mathiko mao mĩciĩ. Ciana icio ingĩ nacio icokio kũrĩa na Rumoro. Twetereire muthenya ũrĩa ũngĩ ũkaroka gũkĩa. Tureterera nĩ gũgakorwo na bunge ingĩ magoka, na aria othe makonfirmĩte nĩ magũka tukamamũkĩra rũciũ. Tũngĩmoria maririkane atĩ aciari nĩ mehoete mũno atĩ matikwenda ndeto cia ũteti thĩinĩ wa maũndũ maya, na tũgakorwo o gũkũ tũkĩhoya na twarĩkia ũguo nĩgetha tũrelease ciana icio na aciari nĩgetha mahote gũgĩthiĩ. No wega kũgweta atĩ nĩ tũkwenda gũcokeria thirikari nene ngatho tondũ nĩ tũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno ũhoro wa gũtũhe, nĩ tũhete mbeca iria ihotete ta milioni hakuhĩ 3 cia ngiri 400. President witũ nĩ atũhete mbeca, Kithure Kindiki nĩ atũhete mbeca, tukaheo nĩ mheshimiwa Ndende Nyoro. Tukĩgwete atĩ nao anake arĩa twarĩkia mathiko twĩna ciana 143 tũhĩ tũrĩa twatigarire na nĩtũkwenda gũcoka cukuru, na tuo tũu nĩ tũharĩrĩirie o kana nĩ gakũheo kĩndũ ciringi 21,000 cia kũgũra uniform, cia kũgũra ithandũkũ, cia kwambĩrĩria o rĩngĩ. Na twarĩkia wĩra ũcio nĩ tũgũgĩcoka tũnyitanĩre na mwene thukuru nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩteithania thukuru. Na rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ nyitanĩire na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa kwandĩkithia a Kenya milioni 12 rungu rwa mũbango mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA gũgĩkinyanĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Baraza augĩte gũkinyanĩria na rĩu no a Kenya milioni 1.4 meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ, magĩtanya namba ĩno kuongerereka mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Na mwena-inĩ wake minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩeranĩire ũnyitanĩri wa ministry yake gũkinyanĩria wĩyandĩkithia ũyũ kũhĩtũkĩra wathani wa matũra. Gathoni wa Ng'ang'ani we wĩna riboti ĩno. And
Ministry of Health. Thikũ ithatũ mbere ya mũbango mwerũ wa ũrigitani wa Social Health Authority wambĩrĩirie kũrutithio wĩra na kuoya ithenya rĩa mũbango wa NHIF, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yugĩte ĩratanya gũkorwo yandĩkithĩtie Kenya mirioni 12 gũgĩkinyanĩria kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. On behalf of the Joint Secretariat, akĩaria mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũrehire hamwe maabitha wathani wa matũra, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Baraza nĩ ugĩte thirikari nĩ anyite mũbango ũyũ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri yũkĩte na gũtigĩrĩra ndũkũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga oro yothe mĩhang'o-inĩ ya wĩyandĩkithio ũyũ. Universal healthcare coverage is critical for us so that each of us as Kenyans can be able to access affordable quality care. Baraza nĩ augĩte nĩguo mũbango ũyũ kinyanĩre, ministry yake nĩ nyitanĩire na maabitha wathani wa matũra, arũgamĩrĩri a ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ nĩo CHPs hamwe na athuri a matũra nĩguo gũkinyĩra mũingĩ ũrĩa ũrĩ icagi-inĩ kwĩyandĩkithia, magĩtanya o kaunti gũkorwo yandĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa a Kenya mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũkĩte. At this point, the priority again is to get all households registered and make contributions in readiness for 1st of October. So we kindly request that you engage through the village elders, chiefs and community health promoters on SHA rollout. Mwena-inĩ wake minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ eranĩire wĩrutĩri wa ministry yake gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩ yandĩkithia, kiuga arĩ na mwĩhoko ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũhotithia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwandĩkithia Kenya mirioni 12 kiumia gĩũkĩte. This exercise will be done, of course, through the leadership and coordination of Ngao officials, but with the cooperation and involvement of the 100 community health promoters who have been deployed by this same national government, so that the exercise is seamless and is easier. Kũringana na Kindiki, athuri 106 a matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ma macibũ 9,000, anini a macibũ 4,000 hamwe na maabitha wathani wa matũra nĩo mekũhũthĩka gũthomithia mũingĩ ũndũ ũmwe na kwandĩkithia Kenya mũbango-inĩ ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra hatirĩ mũndũ gũtigwo na thutha harĩ kwamũkĩra motungata magacĩru ma ũgima wa mwĩrĩ. We are at the center of the registration campaign for the universal health coverage as part of our mandate. Kindiki ugĩte mũbango ũyũ nĩ ũmwe wa itugĩ ithano iria President William Ruto eranĩire hĩndĩ ya kũiyũkia wathani wake, na no nginyanagio hinge nĩguo mũingĩ kũhota kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra igwete. And we are ready to go and we will achieve the targets that will be set for us. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini na riboti ĩyo ya Gathoni, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This September, endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. Serious. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates. Get lost in legendary love in Chinese fantasy The Legend of Shen Li, and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rebo TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Taitone mombi kairetu ndoende munini ndioe kore ire nako ni njitagwo Samido na ndi haha kumunyita ũgeni kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩretwo Sherehekea na Dhahabu.
urabatara gwika atia urabatara o kuigithia na Dhahabu Land Limited o ciringi 10,000 iria uraigithia ni irakuhe mweke wa kuingira draw-ini iria no wihotanire ngari, holiday, shopping voucher kana airtime kuma kwa Dhahabu Land Limited. Ndukahetũkwo ni mweke uyu, sherehekea na Dhahabu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na nĩ gũtumũkire gĩthagathago mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru gatagatĩ ka andĩki a mohoro na maabitha a borithi arĩa mekũgirĩtie andĩki a mohoro kũingĩra mbunge-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩa ũtongoria gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ cia MCAs harĩ gĩturwa kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ. Njatũkano ĩno yũkĩte thutha wa MCAs a kĩama kĩa UDA kũhagũra Dr. Alex Langat gĩturwa-inĩ kĩu na gũcoka kwamũra William Mutai. Ĩndĩ kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio cia ciama cia kĩũteti nĩ ĩratuithanĩtie na gũkindĩra Dr. Langat, ũndũ ũrĩa ũrehete mageca makĩria mbunge-inĩ ĩno. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kũhingwo kwa mbunge ĩno nĩ speaker kũgirĩrĩria ngahĩha makĩria na ũthũkangia wa indo. Wanjeri wa Kariuki nĩwe wĩna riboti ĩno. Gĩkĩ nĩ gĩcanjama na ndũgamano ĩrĩa yuma nja ya mbunge ya Naikuru, maabitha a borithi makĩgiria andĩki a mohoro kũingĩra mbunge-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra njatũkano na ndũgamano iria ihandĩte mbunge-inĩ ĩno ĩgiĩ gĩturwa kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno. Nĩ gĩthagathago kĩhandire kwa ihinda na kũingĩrĩrwo nĩ MCAs a mbunge ĩno arĩa merire maabitha a borithi metĩkĩrie andĩki a mohoro marute wĩra wao na thutha mũtheri andĩki a mohoro metĩkĩrio kũingĩra. Ndũgamano ĩno ya mbunge ya Naikuru yumanĩte na kũhagũrwo kwa mũtongoria wa arĩa aingĩ Ndagĩtarĩ Alex Langat na kwamũrwo kwa William Mutai. Ĩndĩ kamĩtĩ ya gwĩtuithania ngucanio cia kĩama cia kĩũteti gũteyanĩria kũhagũrwo kwa Langat na gwathana acokio gĩturwa-inĩ kĩu. Wana functions wako group mbili, wana majority wawili ambao wanapigana katika bunge letu, na sisi hatujaingilia siasa yao. Tunawaambia nyumba yao waweke in order. Tumekasirika sana. Hii chama ya UDA tuliambia wananchi wachague ODM, hatungekuwa na hizi shida. Wamechagua UDA, UDA inatusumbua county assembly, hatuwezi fanya chochote. Ũteti ũyũ wakĩrĩirie thutha wa MCAs a kĩama kĩa UDA na MCAs a ciama icio ingĩ kwaga kũiguithanĩria igũrũ rĩgiĩ ngũrani ya nũ mũtongoria wa arĩa aingĩ gatagatĩ ka Ndagĩtarĩ Alex Langat na William Mutai arĩa othe nĩ amemba a kĩama kĩa UDA. Tangu nilipopewa kiti hicho na hawa wabunge wenzangu, nasema kazi tumeanza, ngawaje tuna court order ambayo inaendelea, lakini kazi tumeanza. Oho MCAs aya nĩ mokĩrĩire Langat makiuga ndakoretwo agĩtwarithia mbunge ĩno na njĩra ĩrĩa ĩgwete, kuna thutha wa mĩaka 2 mationete umithio wothe na harĩ bata akorwo akĩehera gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Alex Langat aratindĩkĩrĩrio nĩ executive o ĩrĩa aremetwo nĩ kũrora, tondũ ĩkũratuĩka atĩ ndũngĩgĩtuĩka we nowe mũrahũra madiru na executive ũcoke ũtuĩke nĩ ũkũmĩ oversight. That's why andũ mekĩrire Mutai, tondũ Mutai nĩ ekũhota kũrutithia wĩra ũrĩa wĩ assembly. Ona kũrĩ ũguo MCAs arĩa maumĩte ciama ngũrani na UDA nĩ mokĩrĩire mbĩtĩkia ĩno ya kĩama gĩkĩ makiuga ngucanio ici nĩ irathararia tabarĩra wa ndini ciao. Mkazi wa Nakuru anataka huduma ya afya, anataka maji, anataka barabara, anataka soko. Wananchi wanaumia huko nje, wanataka MCAs wafanye kazi, hatuwezi fanya kwa sababu ya UDA. So tunaomba watu wa UDA mupange nyumba yenu ikuwe sawa. Maugĩte thĩna wa kĩama kĩa UDA wambĩrĩirie kuma kũrĩ ũtongoria wa bũrũri, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie kũingĩra nginyagia kaunti-inĩ. Speaker ameweza kuifunga kwa sababu wale wenzetu wa chama cha UDA wameharibu bunge yetu. Na sio bunge yetu pekee yao wameharibu, tunaona jinsi ambavyo hata taifa wanaenda wakiharibu. Serikali imekuwa serikali ligi, sijui inaitwa serikali dhutu ama serikali nini, kwa sababu serikali imeshindwa kujipanga. Mĩhang'o ya mbunge ĩno nĩ ĩrũgamĩtio nginya rĩrĩa speaker wa mbunge ĩno akanĩrĩra gũcokereria kwayo.
Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Na rĩu tũthiĩ nginya kaunti ya Murang'a, rĩrĩ arĩmi a macani na mũno makĩria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya mathiĩte na mbere na gũtabania mũrũrũngano kana mĩrũrũngano ya gũtetia marĩhi ma thĩ ma bonathi. Bunge ya kaunti ya Murang'a nĩ yarĩrĩirie ndeto ĩno ĩkĩenda kamĩtĩ ya ũrĩmi bunge-inĩ no kũheana riboti ya ũrĩa thirikari ya kaunti ĩreka gũteithĩrĩria mũrĩmi wa macani nĩguo agunĩke na ũrĩmi ũyũ. MCA wa Kanyenya-inĩ Grace Duta augĩte arĩmi aingĩ mararĩhwo bonathi ya thĩ mũno mũgarũ na ũrĩa merĩirwo, ta ũrĩa Wambui wa Mwangi aratarĩria. Ica ikuhĩ mĩrũrũngano ya arĩmi a macani kumana na marĩhi ma thĩ ma bonathi nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthamaka ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri na mũno makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Aingĩ arĩmi makiuga matiarĩhirwo mbeca kũringana na ũrĩa merĩirwo. Mĩrũrũngano ĩno no yonekanĩte gwakĩrĩria kuma kũrĩ arĩmi a matinga marĩa mararĩhĩtwo wega kaunti-inĩ ya Murang'a, ta gĩthĩi kĩa Ngere mwena wa Gatanga kũrĩ arĩmi mararĩhĩtwo na ciringi 62. Farmers aitũ matinahota mũno kũmenya nĩ mathabu marĩkũ marekĩkire wega. Factory imwe ikarĩha igũrũ na ta factory ya Gĩthambona nĩ njũĩ nĩkuo mũhecimi wa city macani makwao mendagio mũno. Nĩ kuma na gũtharara kwa marĩhi maya rĩu bunge ya Murang'a yambĩkĩte ndereti kũrĩa MCA wa Kanyenya-inĩ Grace Duta orĩtie kamĩtĩ ya ngirigaca bunge-inĩ ĩno kũheana riboti na makinya marĩa thirikari ya kaunti ĩratacũkia harĩ kũrũmbũiya arĩmi a macani. Nĩ tũronire factory imwe cikĩruta watho arĩmi matuĩke a kũhũrwo, arĩmi matuĩke a kũharacwo. Kĩũria kĩu nĩ twaria thĩinĩ wa bunge na twaria kamĩtĩ itũ ya agriculture ĩtũrĩrie kĩũria kĩu kwĩ county government. Wa gatatũ nĩ twaria nĩkĩ kĩratũmire factory imwe cia Murang'a county cianĩrĩre bonathi yao cicereirwo mahinda marĩa mataragĩrĩire, tondũ bonathi yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩtangathĩtwo mweri 20 mweri wa Septemba nĩgetha arĩmi makorwo methagathagĩte na makamenya nĩkĩ metereire. MCA wa wodi ya Kahumbu kuma Kĩgumo Chefman Njoroge na mũrunawe wa Kangarĩ Moses Mirara nĩ mendekithĩtie marĩhi ma macani maheanagwo na ndora o ĩrĩa mendagio nayo. Na mareciria mũrĩmi wothe kana wa maembe kana wa macani kana wa kahũa kana wa igwa atĩ nĩ mũndũ illiterate kana nĩ mũndũ utaramenya ũrĩa areka. Ni yako nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo the national government na especially the parliamentarians ũguo mararũgarũga mathiĩ kũrũga gũkũ na gũthiĩ na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ marehe mũswada kũrĩa bunge-inĩ kĩndũ gĩothe gĩa Kenya kĩa mũrĩmi kĩendio nja na ndora nĩ gĩcokio mũrĩmi ũcio nĩonio njĩra ya kũhingũra akaunti ya ndora karĩhwo na ndora. Angĩ marĩrĩirie marĩhi ma thĩ ma macani nĩ MCA wa Rwathia na Moses Mũciri wa Mũgũrũ mwena wa Kangema ũrĩa ũrĩtie arĩmi makorwo marĩ maitho kuona kũrĩ na cehũra ciĩhotoreire mbeca ici cia macani ona cirĩ nini. Kwĩna tũrĩa nĩme ta kũrĩa nyumĩte Kangema nĩrona andũ a mũthemba ũyũ wa mũhĩrĩga wa Sara marauma kũndũ Kenya ya rũma angĩathaka magekĩra nguo njega mekũrĩa taũni-inĩ citũ magĩbanga kũhĩngĩca arĩmi aitũ a macani. Ndĩmorie mbeca icio maraheirwo mũndũ ahũthĩre wega, arĩhe school fees, ateithie famĩlĩ yake na ateithie andũ ao, tondũ acio nĩo makoretwo makĩmanyitĩrĩra mũno harĩ ũhoro wa gũtua macani. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Na riboti yo kuma kaunti ya Murang'a nĩyo ĩgũtũhingira mohoro maitũ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamusha. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.